Kuma tũrĩ cukuru kwĩ mũndũ twaiguaga bũrũri ũyũ wa Kenya wĩtagwo Stephen Kalonzo Musyoka. Niĩ ndamũigua e minister wa maũndũ ma nja, ndamũigua e minister wa gĩthomo, ona kũrĩ hĩndĩ atwarĩtwo kwa environment. Na nĩ arĩa makamu wa rais. Ĩĩ, akoretwo arĩ mũteti mĩaka mĩingĩ mũno, ngwĩciria yakĩrwo 30, na kwao gwĩtagwo Caikuru kũrĩa kaunti ya Kitui. Nĩ mũndũ wa bata mũno Kalonzo Musyoka, tondũ kwao nĩ aiguagwo. Nĩekirwo mathabu make rĩ, value yake ya gĩsiasa ĩroneka Kalonzo ena kura 2,100,000. Angĩtwarĩra mũndũ ũrĩa mwena ũrĩa angĩthiĩ, no mwena ũcio ũtuĩke wa kũhotana. Na njĩra nguhĩ, Kalonzo kũratuĩka no akorwo agĩthondeka mũthamaki, kana mwena ũrĩa ũngĩcinda eguo, mwena ũrĩa angĩthiĩ no ũcinde. No rĩu rĩ, atũmĩirwo message, akahũrĩrwo thimũ, agatũmĩrwo tũbica, akageria kwarĩrio, agataimwo, akohio handũ, akaheo ũhoro, akauhwo, akaheo ndeto njega. Tũgĩthiĩ page 4, no Kalonzo ndaraigua, nĩ aregete biũ nginya rĩu atacenjia gũthiĩ mwena ũmwe ũrĩa arerwo angĩthiĩ mwena ũcio nĩ wacinda, tondũ kwaria ma, Kalonzo kũrĩa kwa Ikamba-inĩ nĩ endetwo nĩ andũ akuo, na angĩmera tũthiĩ ũũ nĩguo megwĩka. Aracario nĩ mũndũ ũgwĩtwo UDA William Ruto, na agacario nĩ ODM boss Raila Odinga, na mageretie kũmũcaria na korwo nĩ gũtarwo aratarwo, angĩtarwo nĩo gĩkoini kĩrĩa kĩraria nĩwe the currency that is ĩrĩa ĩkuo. Ũngĩthiĩ kamba-inĩ nĩ ũgũkora gavana wa Kitui Charity Ngilu, gavana wa Machakos Alfred Mutua, na gavana wa Makueni Professor Kithure Kibwana. Acio nĩ moigĩte maranyita mbaru Raila Odinga. Kalonzo nĩ arĩga gũthomera mwandĩki wa mohoro amwĩtĩte kingmaker, akĩmwĩra, "Wanjĩta kingmaker nĩkĩ na niĩ nĩ niĩ the next king?" Areyona agĩthurwo president wa gatano wa Kenya. Na nĩ arega kuga atĩrĩrĩ, "It would be unthinkable to support Mr. Odinga for the third time. I would be the most stupid person to once again support his bid without a measure of reciprocity." Atacokerio guoko. Kalonzo rĩ, ena mĩaka 68, na arauga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩake, no nginya arũgame. Aga kũrũgama rĩu, akarũgama rĩ? Araiga atĩrĩrĩ, "I don't see any person convincing me to support him." Rĩu nĩ Raila, eh? "I would rather go back to Saikuru than support him again." No. "At the age of 60, this is my moment. If I must run. If I don't, when will I?" No andũ amwe me hakuhĩ nake ta mũmbunge wa Kathiani ũgwĩtwo Robert Mbowe rĩ, arauga atĩrĩrĩ, mangĩkinya handũ maiguithanie kũruta wĩra na Raila rĩ, megũthiĩ kuo me kĩndũ kĩmwe maiganaine as equal partners. Mwena ũrĩa megũthiĩ ti atĩ mathiĩ kũu metwo junior partners, megũkorwo maiganaine na kũrĩa mathiĩ. Akorwo nĩ megũthiĩ kwa Azimio, megũka kuo maiganaine. Akorwo megũthiĩ kwa Kenya Kwanza, megũthiĩ kuo maiganaine. Tũrerwo Kalonzo rĩ, nĩ ngathĩti ĩroiga araikarire thĩ na andũ ake mũka ũretwo Tamarind nginya thaa 8 cia ũtukũ ngĩgarũra rĩa kerĩ, kũrĩa mararirie ũrĩa angĩrutithania wĩra na Raila Odinga. Nĩ andũ ake maroiga ũguo. Ũguo nĩ areciria ũrĩa angĩthiĩ mwena wa Azimio, na acirĩte na andũ ake nginya thaa 8 cia ũtukũ. Tũthiĩ mbere. Ĩĩ, nĩ ndona ũrĩa kũraiga no kũragĩtuĩka nĩ gũgĩetererwo na kũra andũ arĩa mathuthuragia maũndũ ma kĩũteti, ũngĩthiĩ ũgĩtuĩria mĩario ĩkoretwo kuo rĩ, hĩndĩ ĩno gũgũkorwo na National Delegate Conference ya Jubilee na ya ODM over the weekend rĩ, wahota kuona Kalonzo ajoinĩte kũ. Athiĩte kuo. Na tũrerwo Kalonzo hena ũndũ ngwenda kuongerera. Arauga angĩkorwo nĩ ekwaranĩria na mũndũ rĩ, onakorwo nĩ Raila Odinga rĩ, no nginya ere chairman wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi oke au akorwo hau, tondũ arauga Gideon Moi nĩ mũndũ honest, is an honest man. Nĩndona hau. "In the talks, I will face everybody, even if it is Mr. Odinga, and I will ask KANU chairman Gideon Moi to witness the talks since he's an honest man." Mũndũ Man honest giving. nĩ mũndũ wa mũthemba ũũ. Honest nĩ mũndũ mwĩhokeku. Ĩĩ, atĩ Gideon nĩ mwĩhokeku. Koguo Kalonzo akũhe mũndũ ara ekwĩrĩra ũndũ, Gideon ukue hapo nĩgetha akorwo e mũira. Koguo kũringana na Kalonzo, mũndũ ũrĩa ũtangĩmũrũga nĩ nĩ Gideon. Gideon. Ĩĩ. Aya angĩ no nginya twandĩkanĩre. Ũngĩthiĩ page 6, Yes, page 6. Kwĩna cira ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ rĩa ICC Nĩguo. wa wakiri ũretwo Paul Gicheru. Ũrĩa kũratuĩka nĩwe waheaga aira mbeca nĩgetha cira ũrĩa Deputy President William Ruto athitangĩirwo Hague ũharagane. Na nĩwamenya mũthitangani mũnene wa ICC Fatou Bensouda augire cira ũrĩa ti cira wakuire, nĩ ũira wagire. Nĩ ũira wagire, koguo cira ũyũ no ũrirũkio ndagĩka o yothe ũira ũngĩoneka. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũira ũmwe araugire atĩrĩrĩ, nĩ erirwo atĩ mbeca iria maheagwo rĩ, ciahĩtũkagio nĩ Deputy President William Ruto, nĩwe waheanaga mbeca. Na araiga nĩ kwaranĩria maranagĩria, harĩ na negotiations, nĩwe wetagia kĩrĩa aretia, agakĩneo. Ta rĩu araiga endagia endaga mirioni 5, no Gĩcerwa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ruto arenda no akũneire mirioni 2. Etĩtie mirioni 20 mbere na mũgũnda na kĩeya na ngari na wĩra kũrĩ ciana ciake, no Gĩcerũ rĩ, akĩmwĩra aca, mbeca icio itingĩoneka, no cionekire ngiri 500. Nake akiuga aca, kĩhei mirioni 5. Akĩrwo aca, ciahĩtũkio mirioni 2 na maũndũ macio mangĩ. Koguo atĩ Ruto augire no aneirwo mũira ũcio no aheirwo ciringi mirioni 2 na maũndũ macio mangĩ ta mũgũnda na ngari na ciana ciake cione wĩra, nake ehere eherere cira, ndakanarute wĩra. Koguo kũratuĩka atĩ Ruto nĩwe warutaga mbeca cia kũhaka aira a cira wa ICC ũrĩa wathitangĩirwo andũ arĩa moragirwo kana nĩ ũndũ wa njũragano iria tuonire gũkũ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Correct. Haya. Ũngĩrũgama karatathi namba 8 rĩ, kũrĩ andũ matũraga marĩ permanent children, andũ matagimaraga. Nyongi. Ũrakora mũndũ ta Kata ũyũ witũ, Kata ndangĩarĩ mĩaka hakuhĩ 30, atũraga o hau he mami wao na baba wao. Baba wao na mamu wao nĩ mamũthomithirie, no ndarenda kwehera he mamu wao. Kevin ũyũ director witũ rĩ, ũcio ndĩramwe kĩndũ mĩaka 35, atũraga hau he mami wao na harĩa baba Brad wao. Ndarenda gũthiĩ gwaka kwĩyakĩra, arenda gũkoma nyũmba ya mamu wao. Etagwo rũcinĩ nĩ mami wao, "Kevin, ndũkĩre." Ona egwĩtwo Kamau. Ĩĩ, Kamau mwana wa niĩ, ũretwo mwana na wĩna mĩaka nĩ ũkĩrĩte ũyuthi. Ũgakora mũndũ wa mĩaka 40 tau Yona ta ithuĩ. Ndarĩ agĩa mũciĩ. Karanja Meki. Ĩĩ. Ndarĩ agĩa mũciĩ. Atũraga hau arugagĩrwo nĩ mami wao, athaithagwo nĩ mami wao na nĩ baba wao, andũ maregire kũgimara. Kũgimara. Uga kũgimara. Matũraga me ciana iretwo permanent children. Na rĩu igoti rĩraigire atĩrĩrĩ, wakinya mĩaka 18 to nginya baba wanyu na mamu wanyu makũhe gĩa kũrĩa. Aca, tondũ amwe kũratuĩka they are either too lazy to go out and sweat out like others or too attached to their childhood friends to change their lifestyle. Atĩ mũndũ arenda ndarenda gũkĩra akamathe ta andũ arĩa angĩ, na ti andũ aramũtura na ndarĩ na wathe. Arenda ikarage hau aheo gĩa kũrĩa, One. kana atindage akĩnanio hau kababa. Na nĩ andũ maikaraga maica moru mũno, eh? Na matũmĩte aciari maikare ũtũũro mũritũ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ agimarire no atũraga aigĩrĩire magũrũ metha igũrũ kana itĩ igũrũ, akĩraga nyina amũhe irio, atĩ, "Mamu, ndirĩ ndĩrarĩa." Mũndũ wa mĩaka 40 akĩra nyina ũguo. Angĩ Kamau, mũndũ nĩ athomithirio no arenda nyina akamũcarĩrie wĩra, yani ũhũragĩrwo thimũ mwanake akomete atambũrũkĩtie magũrũ gĩtĩ-inĩ, mamu wao nĩwe ũracaria wĩra, handũ ha we ũthiĩ ũgeyethere wĩra nĩ wathomithirio. Ũhoro ũyũ ũraheanirwo nĩ jaji wa igoti rĩa maũndũ ma kĩmũciĩ, family, ti maũndũ ma kĩmũciĩ, kũrĩa Mombasa, Jaji John Oyengo. Araigire atĩa Oyengo? Araugire atĩrĩrĩ, one cannot be a permanent child simply because there is a parent to provide. Atĩ tondũ baba wanyu kana mamu wanyu ĩho rĩ, na nĩ wĩna mĩaka 40 ũtũraga hau wonge, eh? Na tũrerwo tũreke aciari aitũ ma-enjoy mbeca ciao cia pension wega, ũtekũmongerera mũrigo ũngĩ, tondũ mbeca icio nĩcio rĩngĩ arĩbatara tũtawa agũre tũtawa, nĩcio arĩbatara kũnyua gathubu nĩgetha mahĩndĩ macoke wega, anyue, no ti ũkorwo atĩ nĩwe ararĩhĩra maũndũ maku na wĩ mũndũ Ũhoro ũngĩhota ũyũ kwĩkĩra maũndũ. umanĩte na rĩrĩ, na mũthuri wa mĩaka 70 ũthitangĩtwo nĩ ciana ciake cia mĩaka 30 atĩ ndaracihe gĩa mũndũ wa mĩaka 30 agatwara ithe igoti-inĩ. Jaji aramwĩrire, "We wĩ mũndũ mũgima." Ĩĩ, nĩ ũndũ- Ndĩrathira ndĩragũtua. Ehera he mami guo na baba wanyu. Thiĩ ũkagiginyane na arĩa angĩ Nairobi kana taũni. Imagine ma 30 year old man. Ĩĩ, agĩthiĩ gũthita ithe atĩ nĩ arega kũmũhe gĩa kũrĩa. Ta Jeff Kuria tuge. Waino. Mũndũ mũgima. Agĩthiĩ gũthitanga ithe na nyina atĩ matiramũhe irio. Nĩ ũndũ serious. Na imagine rĩu ũkorete mũndũ ta ũcio harĩa mũbutĩti-inĩ handũ akĩra arĩa angĩ, anake arĩa angĩ kambĩ, tamenya mamu ndanahe irio. Mũndũ wa mĩaka 30, mũndũ ũngiumagara eyethere, ona nĩ wagĩrĩirwo kũrehe irio mũciĩ. Nĩguo. Nĩ wagĩrĩirwo kũũka na cukari hwaĩ-inĩ, oke na maguta na mũtu hwaĩ-inĩ. Nĩwe ũranegena kũrĩa kambĩ atĩ cũcũ ndanahe irio. Ũndũ ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩteithia mũciari gũkũra na kũrĩa mbeca ciake cia pension. Ta rĩu Kamau nĩwona nĩ ũrathũkũma. Ũngĩthomithia ciana ciaku na ciĩthiĩ mũndũ ake aimagare rĩ, we ũgaikara thĩ hau na nyina wa Kang'ethe kahora kana niĩ njikare na nyina wa Shikũ, tũrĩe mbeca citũ cia pension tũtarĩ na thĩna. Exactly. Yeah. Eh? Mũndũ ũrĩ gũkinyia mĩaka 18 Ĩtiguo watho ugaga? Ĩĩ. We watuĩka mũndũ mũgima. Kwanja rũraya nĩ kũũru America. Wakinya 18 wĩragwo ume. Ĩĩ, ũkeyethe. Go enda ukajitafutie tũrũgame page 10. Page 10 nĩ ũhoro wa irio. Ĩĩ, Akenya aingĩ nĩ maracaba, Akenya aingĩ mena thĩna Kamau, and this is something that we need to be very tũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ e wĩra nĩ araigua kwĩna gathĩna, kwĩ andũ aingĩ mũno mambire makĩaga mawĩra nginya nĩ ũndũ wa Covid, kwĩ andũ aingĩ magire wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokire hĩndĩ ya Covid, eh. Koguo bado kũrĩ andũ kũrĩ na thĩna wambĩte gũka na kĩng'ũki, no ona gũtarĩ na kĩng'ũki rĩ, indo nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno, tondũ ũngĩrora ũrĩa indo iria imaga January ya last year na rĩrĩa ima thaa ici, hena ũtiganu mũnene mũno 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 mũno. Na kĩrĩa na kĩrĩa kĩgiĩte andũ aingĩ mũno nĩ maguta ma kũruga. Ũngĩrora 2015 maguta mau maimaga ciringi 200, rĩu maraima 350. Ta imagine kuma 220 nginya 350 kahinda-inĩ ka mĩaka 7. Na kaingĩ ũngĩtuĩria kuma 2015 nginya 2022 gũtirĩ mũcara mũndũ ongereirwo. Ona arĩa mongereirwo mũcara aingĩ ona nĩ mũhũthĩre nĩ mbeca irengarengetwo kidogo. Yes. Haya, ũngĩrora kiro ya nyama imaga 397 kana yatigĩtie hanini ikinye 400 2015, ũmũthĩ ũyũ ĩraima 600. Cukari ũimaga ciringi 115, rĩu ũraima hakuhĩ 140. Mũgate tũtiĩrĩtwo, no 2019 mũgate waimaga ciringi 48, rĩu ũraima 60. Mũtu wa ngima waimaga ciringi 103, thaa ici ũraima ciringi 145. Haya, kiro ĩmwe ya thũkũma yaimaga ciringi 37, rĩu ĩraima 60. Rĩu maũndũ mau marorwo, ũngĩambatire, ũngĩikũrũkire na ngiri, ũngĩathire na ngiri supermarket 2015, indo iria ũngĩagũrire thaa ici no ũgũrire indo cia ciringi 500 kana 600 thaa ici. He hĩndĩ seneta wa kũrĩa Nyĩrĩ, Mheshimiwa Ephraim Maina, endekithĩtie watho wa kũrũgamĩrĩra bei ya indo. Yes, nĩndaririkana twarĩ o gũkũ. Wahũranirwo naguo ĩ. Kaingĩ thĩna ũkagĩra rĩrĩ Kamau, na nĩ ũrĩa twarie ma. Waregirwo ĩ. Reke twarie ma, nĩkĩ gĩtũmaga thogora wongerereke kana wambatĩre? Nĩ Nĩ demand na supply. Supply. Ta rĩu kũngĩkorwo na nyeni nyingĩ thoko, bei nĩ ĩgũaga thĩ. Kũngĩthiĩ kwage nyeni thoko, bei nĩ yambatagĩra. Koguo he forces ingĩ other than thirikari kũremwo nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire citũmaga indo ciongerereke thogora. Rĩu haha andũ marakĩra Mheshimiwa Senator wa Nyĩrĩ Ephraim Maina na mheshimiwa nĩ ngũgwetha tũrĩaria nĩendekithĩtie watho wa kũrũgamĩrĩra bei ya indo wahũrĩirwo no mbunge. No kaingĩ tũkĩaria ma, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte indo igĩe goro mũno nĩ ũhoro wa magoti. Magoti maitũ nĩ maingĩ mũno Kamau. Indo nyingĩ nĩ irengagwo magoti na no nginya ũkĩrĩhe igoti, tondũ ningĩ bũrũri ndũngĩikara ũtarĩ na igoti. Magoti nĩmo matũmĩte indo igĩe goro, matũmĩte indo igĩe goro. Tũthiĩ page 12. Page 12 rĩ, Ruto kana mwena wa Ruto nĩ marathondeka budget yao ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩa ĩraregana na ya mwena wa thirikari kana mwena wa president, tondũ ta rĩu Ruto araiga atĩrĩrĩ, nĩ megũtigĩrĩra atĩ budget ĩrĩa megũthondeka mangĩenda budget ĩngĩkorwo ĩkĩhota kũgitĩra to cushion farmers nĩgetha magirĩrĩrio, nĩgetha mahũthĩrio thogora wa fertilizer ũrĩa maraiga. Fertilizer nĩ ĩgĩte gorogoro na arĩmi aingĩ nĩ marakaya nĩ ũndũ wa fertilizer. Ruto araiga atĩ thirikari yake angĩkomba thirikari nĩ agatigĩrĩra nĩ aheana 5 billion iria igatũma thogora wa fertilizer ũgũagũe, subsidy, nĩgetha acoke aige ciringi bilioni 2 nĩ ũndũ wa kũgũithagũithia marũrũ ma ng'aragu. Agacoka akĩga nĩ aka allocatĩra counties ciringi milioni bilioni 495 kuma gwĩ 370. Haya, acoke atigĩrĩre nĩ kuongererwo mbeca cia gĩthomo kĩa kana arĩa maheanaga rũni rwa gĩthomo, HELB. Agacoka akaiga nĩ egũcoka aige 2 billion for the livestock offtake program, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tarĩu nona nĩ gwĩkaga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu mĩmera mĩingĩ kana nyamũ nyingĩ nĩ ihĩaga, mahiũ maingĩ nĩ makuaga. Rĩu akaiga nĩ ekũhe makagũra indo icio, magacoka magacokeria arĩmi kana makahe mbia arĩmi, andũ kĩndũ gĩa gũikara hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kuo. No nake Raila nĩ araregana na ũhoro ũcio, tondũ araiga kwanja ona ũhoro ũcio tũkorwo atĩ twĩna thirĩ mũingĩ, gũtirĩ andũ matarĩ thirĩ. Araugire mau nĩ maũndũ nĩ mĩario ya populist. Ĩ, araigire Raila araigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ bũrũri ũtarĩ thirĩ, hakuna deni hakuna nchi haina deni. Kalonzo arauga atĩrĩ page 13, andũ a OKA magĩe na ũrũmwe nĩgetha marie na Raila. Ndona hau calls for OKA unity in Raila talks. Mathiĩ kwĩ Raila me kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Kĩmwe. Good, good. Ũguo ĩ, ũguo Kalonzo ekwĩ Raila no harĩa arehithahitha hanini. Haya, ndĩrenda tũrũgame page 18 tuone mbica ya tene. Page 18 na mbica ya in history. Mũndũ ũyũ wĩ haha aretwo etagwo rĩrĩ Steve Kikumu. Stephen Kikumu. Stephen Kikumu akuire 1983. No haha mbica-inĩ no ahũrĩtwo rĩ, ekaga interview president, hĩndĩ ĩyo ndarĩ president, arĩ Jomo Kenyatta arekirĩrio kuma njera. Na arekio kuma detain. Etagwo detention. Na imagine ta mũrore ahana Uhuru. Nona mbica ĩyo? Ĩni. Mahanaine piũ. Oh yes, oh yes, oh yes. Mũtongoria njamba. Rĩu nĩwe warĩ mũtongoria njamba. Hĩ, no muona. Mzee Jomo Kenyatta etagwo rĩtwa rĩake nĩ Kamau. Mũtongoria Ahana, ta njamba. mũrore rĩu rĩu nĩ hĩndĩ ahana mbica-inĩ ĩyo rĩu ahana. Hana baba wao biũ. Mũtongoria njamba. Eh? Ona nĩguo handĩkagwo. Nĩwonaga kwanja hĩndĩ ekĩrĩte makuo mahana ena rwa rwa nĩ rwa rwa ngari. Rwa ngari ĩni. Mũtongoria njamba, ngona mbica icio ciothe mũciĩ. Mũtongoria njamba. Ũyũ rĩu nĩ warĩ mũtongoria njamba. Na rĩu maũndũ matiragĩcenjia. Aya ngĩigua makĩta njamba rĩ. Ni mchezo tu. Rĩu rĩ, mũndũ ũretwo Kikumu, tũcoke harĩ we rĩ. Kikumu arĩ ũmwe wa atangathi kana andũ airũ gũtuĩka atangathi gũkũ Kenya. Nĩguo. Tene mũno o hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na African Broadcasting Service 1953, nĩ atũmirwo BBC London 1958.